Ucenjia wa rĩera bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ ũtuĩkĩte thĩna mũkĩroku, ng'aragu, munako na ũcenjia wa imera ũgĩthiĩ na mbere na kũiga bũrũri na thĩ ũgwati-inĩ, thĩna ũrĩa umanĩte na ũthũkangia wa mĩtĩ na gĩkĩro kĩnene, o ũndũ ũmwe na kũrekererio kwa ndogo thumu rĩera-inĩ. Nĩ kumana na kwĩhĩrĩria kwa morũrũ maya ataaramu marahũkĩte na kũhinyĩrĩria bata wa kĩhonia kĩa naihenya gwethwo nĩguo kũiga bũrũri wa Kenya rungu rwa iburu rĩa rĩera igacĩru. Mabũrũri mothe ma Afrika nĩ maretĩkanĩria atĩ climate change must be addressed. We also have to address climate injustices. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩtũgomeire twĩta bũrũri wa Africa. Tondũ ithuĩ twĩta Africa tũra contribute only 4% gũthũkia rĩera. 96% ira contribute on other nations outside the African continent. No rĩrĩa twanyitanĩra twĩta the African continent tũkĩaria twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tũrahota rĩu compel other nations to embrace kwensure atĩ rĩera nĩ rĩacenjio nĩ rĩathondekwo matige gũ-pollute further. Hĩndĩ igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa thibitarĩ nene ya KU, mũbango ũrĩa ũkũharĩrĩirio nĩ kanitha SACCO ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa ũhandi wa mĩtĩ kĩa Hearts of Green, ataaramu maugĩte mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ mwĩgitio mũnene na Kenya mabatiĩ kuoya kamweke kau kũihũria mĩtĩ bũrũri-inĩ. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩ yothe rĩ, nĩ atĩ rĩera nĩ rĩcenjetie na maũndũ maingĩ nĩ macenjetie maĩ makanyiha, na tũrĩ haha tondũ mĩtĩ nĩ yatemirwo na gũtemwo kwa mĩtĩ gwĩtũma rĩera rĩcenjie. Rĩera rĩu rĩacenjia rĩ, tũgwĩka atĩa? Rĩu tũrĩ haha tũhande mĩtĩ. Nĩtũĩ andũ mararagwo makaiga niĩ ndirĩ na mũgũnda handũ ingĩhanda mĩtĩ, no ningĩ rĩ ona ũtarĩ na haku rĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ ona ta cukuru mũgakapartner na ta primary school na mũkahanda mĩtĩ primary school ĩyo, nĩgetha nao magakorwo nĩ andũ a kũ benefit or kũ reap benefit from kũhanda mĩtĩ ĩyo in many years to come. Nĩ mwaka wa gatatũ turahanda mĩtĩ gũkũ KU nĩgetha to safeguard mazingira maitũ na nĩgetha mĩtĩ ĩno yakũra arwaru arĩa makomaga gũkũ thibitarĩ nĩ mekuona matunda ma kũrĩa. Community gũkũ nĩ mekuona mĩtĩ ya gwaka, mabundi ma mbaũ kwanza maiyũrĩte haha nĩ mekuona mbaũ, and in the process environment itũ nĩ kwagĩra. Nĩ tũroria thirikari ĩhote gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti mamehe mĩtĩ na nĩguo mahote kũhanda. Ataaramu magĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ ũnyitane harĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo na kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 mbere ya mwaka wa 2032, gũkĩrĩka no Mũkenya arĩ na itemi rĩa gũtema harĩ gũtigĩrĩra morũrũ ma ũcenjia wa rĩera matinathĩnĩkania bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.